nyimbo cia kugoca Mwathani Ngai amurathime. Nditagwo Charity Warwino na nĩngwĩrĩte ka Jim nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga atĩ director witũ wa kũrĩa kwa Gate Path nĩ akũndũmĩte na tondũ nĩ ararutĩte mũcumarĩ wake no wega njuge atĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa Malindi, Kithimani na Matu na ndĩ brand ambassador wa Gate Path. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799488488 tukoragwo Ruiru na ũguo tukora kũrĩa CNN. Thank you very much. Thank you. Next. Okay, tugeithanie. Murega Mwathani agoco na njĩtagwo Njoroge James ndĩmũgana ndĩ mũhonoku ine tore burugaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tukaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njokete gũgũtwarwo nĩ ũndũ wa Kinanya nĩ mũrata wakwa na nĩ mũcirika witũ wa JCM na tũrarũgamia nake na njĩra njega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you muno. Next. Mwathani agoco na nĩ njĩtagwo Kĩriki wa Gĩthomo no nyinaga na njĩka acting comedy. Thank you. Only ũguo na ihenya kaũndũ kahana ũguo. Mũrega njĩtagwo Pikul na ndĩ mũini na ndiraga na maũndũ megiĩ technology na no wega njoe mweke ũyũ enlighten andũ maũndũ manini megiĩ technology tondũ ndikũina. Ngwendaga gũkwĩra atĩ technology yũkaga gũcenjia na enhance mĩikarĩre ya andũ. He content creators nĩ tũcreateirwo opportunity ĩngĩ njega tondũ Facebook thaa ici nĩ maheanĩte monetization na andũ nĩ marona mbia. Koguo twĩna platform ithatũ Kenya iratũhe mbia through content. Ya mbere nĩ YouTube, ya kerĩ Facebook na ya gatatũ TikTok. No wega tũ enhance mechanism ĩyo yothe wega tũthondeke content ĩgwaka na ĩgũtũteithia. Ũndũ wa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Aciari aitũ nĩ wega makeragwo atĩ ũngĩgathiĩ thimũ-inĩ yaku wone watũmĩrwo kodi o yothe ũkona thimũ-inĩ yaku either yume kwa Facebook either yume kwa Gmail na ũcoke ũhũrĩrwo nĩ mũndũ wĩrwo atĩ kodi ĩyo erwo athuri arata ake atano arĩa mangĩtũmĩrwo kodi ĩyo agũthura. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩkĩ areka? Nĩ gũkũiya arakũiya. Koguo no wega tweneraitania aciari aitũ mararutĩrwo mbia nginya bengi tondũ thikũ ici tũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo OTP, one time password, na koguo aheana kodi ĩyo kĩndũ kĩu kĩngĩ egũkora nĩ atĩ kinya akaunti-inĩ ciake itirĩ kĩndũ. Koguo no wega tũ create awareness ya technology ona kĩagagĩra. Thank you. Asante sana Pikul. Na ihenya. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga. Njĩtagwo Daudi wa Chris na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanya nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Kĩnyanya wega no kũũmĩrĩria tondũ no njĩra itũ nĩ harĩa baba witũ athiĩ mbere. Thank you. Thank you Daudi. Mwarĩkia mũgacoka haha thutha nĩgetha kĩrĩa nyĩmbo igĩrĩ. Ũrĩega njĩtagwo Jimmy Mũgũ nĩ njĩkĩte kawaya wewe Ngai mwĩoneri Ngai mwĩoneri ĩmonire fula emu Rume kĩhinga-inĩ. Thank you. Tunasonga namna hiyo. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jilfin Ano Wambui na ndĩ mũhonoku nĩ niĩ nyinĩte gweterera ndetereire Mwathani ngoro yakwa ĩtegũthethũka ngĩmweterera ihingo-inĩ ciake nĩna mwĩhoko nĩegũka. Asante. Amen. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anita Alex na ndĩ mũhonoku. Thank you. Ole karuhi tafadhali one uguo. Haya, mũndũ wa kuda Jamaica. Asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Father Mbuyu all the way from North Carolina, America. Talk last week. Tiraigothia-ini. Sokaya. Ni tondũ wa mathiko maya Kĩnyanya. Ndamumenyire through CNN Echo. Oh, thank you so much. Give me that tune too. Thutha, reke twambe tũrĩkie rũgamo haha. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mam na ndĩ brand ambassador wa Nairobi outpatient. Thank you. Etagwo Ruth wa Mam ohorero haha ũkaiya twende kazi. Mũrĩega inyuothe. Jesu no amũmenyereire. Ngoro-inĩ kinya cikaro-inĩ cianyu ĩna nĩ Shiro Connection ina rwĩmbo rwa ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Thank you. Thank you muno. Twende twĩkĩharaka woĩ. Kinyoki kinya wone Jesu kinyoki kinya njĩtagwo Florence Kamau. Thank you. Next, asante sana.
Thank you Flores. Thank you. Jikai uguo ngoni gukete na guoko gwaku. Jitagwo Lee Jeremia gwitu no guku. Kira kinyanya ni murika wakwa Ngai amuna. Asante. One kaundu kahana uguo andu aitu. Murega inyuothe. Jitagwo Kega Wahana. Gwinire rwimbo rwitagwo Ibuti ria Ngoma. Tiga kuhana mundu thimeirwo ibuti ndi ngoma. Wathie kurikia kongerera githimo. Ene kyo gutura na mothiribaga handu hamwe. Urutaga wira utari musara. Ngai amurathime. Ikindwe. Ya shidwe ngomeo. Ikindwe. Ndagwo Shirorita, kinyanya na familia yake ni aratako. Bas, ona ni toi. Francis. Mbagi Francis daragia muno. Ugama yoa. Muriega. Yes. Ndagwo Bui wa Njora, ndagirira ya maine mabanga magogona kama manage. Mbagi Francis okaha. Aya, nugyo tigarite. Thank you. Oyo okaha DJ. Ndagwo Rusenganga, yaro murathima. Aya, ndagwo Rusenganga. Oh, wenyu gaitanirie. Aya, tunegere kaundu kau. Lugamai, lugamai. Yeah.
Public demand. Simama pale tunamaliza na wewe. Si hapo iko sawa? Public demand. Twende kazi. Yeah.
Thegio, mubia rugamo hau. Rugamo hau. Ewe ikarai thi. Thegio, yuma public demand ya mbeo ya Ngai. Kana tiguo? Niguo?